Na baadhi ya arwaru a homa ya COVID-19 bũrũri-inĩ no ĩthiĩte na mbere kuongerereka mũthenya thutha wa ũngĩ. Gũkũ maũndũ makĩoneka gũthiĩ na mbere kwĩhĩrĩria kumana na namba nene ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kwandĩkithio rĩrĩ thirikari ĩtanyĩte kwambĩrĩria kũhingũra honge itiganĩte. Ũmũthĩ thutha wa ithimi 2,959 cia mũrimũ ũyũ, andũ 143 nĩo manĩrĩirwo gũkorwo marwarĩte na gũkinyĩria arwaru a mũrimũ ũyũ bũrũri-inĩ 1,888. All the 143 cases being reported today are Kenyans, of which 110 are males and 33 are females, with the age range from 1 month to 88 years. Kaunti ya Nairobi ariyo ĩkuĩte mbũri ta na arwaru 46. Rĩrĩ kaunti ya Mombasa ĩrĩ ya kerĩ na arwaru 25. Uasin Gishu ĩrĩ ya gatatũ na arwaru 11 othe arĩ matereba turera kuma gĩcigo mbunge gĩa Turbo. Kiambu ĩrĩ na arwaru 6, rĩrĩ Busia, Kwale na Migori ĩrĩ na arwaru 3 o kaunti. Nacio kaunti cia Kajiado, Kisii, Garissa, Isiolo na Kericho ĩrĩ na mũrwaru ũmwe o kaunti. Kericho becomes the latest county to record a case, bringing the tally of counties affected so far to 33. Harĩ ũhoro mwega, namba ya arĩa mahonete nĩ yongererekete na andũ 26 arĩa mahetwo rũtha ũmũthĩ, na gũkinyithia andũ 664 arĩa mahonete bũrũri-inĩ. Rĩrĩ namba ya ikuũ yongererekete na mũndũ ũngĩ ũmwe, na gũkinyithia ikuũ 63 bũrũri-inĩ. The people of Kenya must play their part in this campaign. And their part is to cooperate and take responsibility also. Take responsibility, because we must be our brother's keepers. We must conduct ourselves, each and every one of us as Kenyans must conduct ourselves in a manner that we assume we are infected. Maya mokĩte ũrĩrĩ thirikari yũkĩrĩire gĩkundi kĩa atongoria arĩa makoretwo magĩtabania mĩcemanio mũgarũ na watho wa thirikari, kũrĩa aingĩ makoretwo mategũtĩa mendekithia ma ministry ya ũgima wa mwĩrĩ harĩ gũthaitĩra ũtheremia wa mũrimũ ũyũ. It is disturbing and disheartening to observe from time to time the casual manner in which some of us in leadership positions practice the containment measures. As leaders, it is of crucial importance that we walk the talk. We must lead by example. Waishe kuhene mũcemanio ũrĩa ũratabanĩirio mũciĩ kwa mwandĩki mũnene wa Cotu Francis Atwoli wa atongoria kuma mwena wa Western Kenya. Ũndũ ũmwe na magavana Francis Kimemia wa Nyandarua na Muruna wa Kirinyaga Ann Mũmbi arĩa maratafanirie mĩcemanio ya mũingĩ kaunti-inĩ ciao hatarĩ gũthingatithia mawatho ma thirikari. It does not help if we continue to appeal to our people to wear masks in public places. Yet some of us as leaders do not do the same. And I want to appeal to all of us who are leaders and people that the citizens of this country look up to, that we must lead by example and work with the people in order for us to achieve the intended objective of being able to deal with this pandemic. Girifotara Kameme TV, Jitagomora, Wagunyam.